Umuthi turakungwira thigũkũ ya atheru Joakim na Anna, aciari a Bikira Maria. Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria Thama 32 15 nginya 24 na 30 nginya 34. Hĩndĩ ĩyo Musa akĩhũndũka agĩikũrũka akiuma kĩrĩma-inĩ anyitĩte ihengere igĩrĩ cia wĩira na guoko, nacio ciandĩkĩtwo mĩena yerĩ yacio, mwena ũyũ ona mwena ũrĩa ũngĩ, yothe yerĩ yarĩ mĩandĩke. Nacio ihengere icio ciathondeketwo nĩ Ngai, onaguo mwandĩko ũrĩa wandĩkĩtwo ihengere-inĩ icio wandĩkĩtwo nĩ Ngai, ũgakururwo igũrũ rĩa ihengere icio. Na rĩrĩa Joshua aiguire inegene rĩa andũ makĩanĩrĩra mũno, akĩĩra Musa ũũ: he inegene rĩa mbara kĩraro-inĩ. Nowe akiuga atĩrĩ, mĩgambo ĩyo tiyo ya andũ mekugĩrĩria nĩ kũhotana, ona kana ya andũ megũkaya nĩ kũhotwo, no nĩ mĩgambo ĩrĩa ngũigua nĩ ya andũ mekũina. Na gũgĩkinya atĩ rĩrĩa akuhĩrĩirie kĩraro-inĩ, o rĩmwe akĩona njaũ ĩyo, ona andũ makĩina. Nake Musa agĩcinwo nĩ marakara, akĩnyuguta ihengere icio cierĩ, agĩciũragĩra o hau kĩanda-inĩ gĩa kĩrĩma. Nake akĩnyita njaũ ĩyo mathondekete, akĩmĩcina na mwaki, akĩmĩhũranga ĩgĩtuĩka ta mũtu, agĩcoka akĩũita maĩ-inĩ marĩ ho, agĩtũma andũ a Isiraeli mamanyuanĩrie naguo. Nake Musa akĩĩra Harũni atĩrĩ, kaya andũ aya magwĩkĩte atĩa nĩguo ũmarehithĩrie wĩhia mũnene ũũ? Nake Harũni akĩmwĩra atĩrĩ, we mwathani wakwa, tiga gũcinwo nĩ marakara. We mwene nĩ ũrĩa andũ aya matũire mendaga gwĩka ũũru. Nĩ ũndũ manjĩrire atĩrĩ, tũthondekere ngai ĩrĩa ĩrĩtũtongoragia, nĩ ũndũ mũndũ ũcio ti Musa watũrutire bũrũri wa Misiri, tũtiũĩ ũrĩa onete. Na niĩ ngĩkĩmera atĩrĩ, mũndũ o wothe wĩna thahabu nĩ acitue. Nao magĩkĩnengera, ngĩmĩikia mwaki-inĩ, hagĩkiuma mũhianano ũyũ wa njaũ. Rũciũ rũrũ rũngĩ Musa akĩroka kwĩra andũ ũũ, nĩ mwĩhĩtie wĩhia mũnene. Tondũ ũcio rĩu nĩ ngwambata thiĩ kũrĩ Mwathani, hihi no kuona ngĩmũhoroheria nĩ ũndũ wa wĩhia wanyu. Musa agĩgĩcoka kũrĩ Mwathani akĩmwĩra ũũ, hĩ, andũ aya nĩ mahĩtĩtie wĩhia mũnene mũno, tondũ nĩ methondekeire ngai cia thahabu. Na ũngĩkorwo nĩ ũkũmohera wĩhia wao nĩ wega, no kũngĩkorwo tiguo, ndagũthaitha ũhure rĩĩtwa rĩakwa njehere ibuku-inĩ rĩaku rĩrĩa wandĩkĩte. Nake Mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wothe ũnjĩhĩtie, ũcio nĩwe ngũhura rĩĩtwa rĩake ndĩmweherie ibuku-inĩ rĩakwa. Rĩu gĩthiĩ ũgatongorie andũ ũmatware bũrũri ũrĩa ndakũheire ũhoro waguo, na mũraika wakwa nĩ egũgũthiĩ mbere, no mũthenya ũrĩa ngoka gũciirithania nĩguo ngahũrĩra andũ acio ihĩtia rĩao. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 106, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: cokeriai Mwathani ngatho tondũ nĩ mwega. Cokeriai Mwathani ngatho tondũ nĩ mwega. Marĩ Horebu nĩ gũthondeka mathondekire gĩcaũ, makĩinamĩrĩra mũhianano wombĩtwo na thahabu, magĩgĩkũrania riri ũrĩa wao na kĩndũ gĩtuĩtwo ta ng'ombe ĩrĩaga nyeki. Icokia, cokeriai Mwathani ngatho tondũ nĩ mwega. Makĩriganĩrwo nĩ Mũrungu mũhonokia wao, ũrĩa wekire maũndũ manene kũu Misiri, ageka mawĩko ma magegania thĩ ĩyo ya Hamu, na ageka maũndũ marĩ itua nda iria-inĩ itune. Icokia, cokeriai Mwathani ngatho tondũ nĩ mwega. We agĩkiuga atĩ nĩ ekũmanina, Gucani Musa mũthuurwo wake amũrũgamire mbere hau harĩ mwanya,
agarũre marũrũ make ndakae kũmanina. Icokia, cokeriai Mwathani ngatho tondũ nĩ mwega. Rwĩmbo rwa Injili. Naguo ũhonokio ũcio nĩguo amwĩtĩire, na ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega twamũhunjĩirie, nĩgetha mũkagĩa na riri wa Mwathani witũ Yesu Kristo. Haleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 13:31 nginya 35. Ningĩ Yesu akĩmahe ngerekano ĩngĩ akĩmera atĩrĩ, ũthamaki wa igũrũ ũngĩhananio na mbegũ ya mũtĩ wa karatarĩ ĩrĩa mũndũ oire akĩmĩhanda mũgũnda gwake. Mbegũ ya karatarĩ nĩyo nini kũrĩ mbegũ ciothe, no yakũra inenehaga gũkĩra mĩmera ĩrĩa ĩngĩ yothe ĩ mũgũnda, nacio nyoni cigagĩũkaga gwaka itara honge-inĩ ciaguo. Ningĩ Yesu akĩmahe ngerekano ĩngĩ akĩmera atĩrĩ, ũthamaki wa igũrũ ũngĩhananio na ndawa ya kũimbia mĩgate ĩrĩa mũtumia oire agĩtukania na mũtu wa ngano ithimo 3, naguo wothe ũkĩimba. Yesu atũmagĩra ngerekano akĩra andũ maũndũ macio mothe, ndarĩ ũndũ ameraga ategũtũmĩra ngerekano. Ekaga ũguo nĩgetha ciugo iria ciarathĩtwo nĩ mũnabii ihinge. Ngatũmĩra ngerekano ngĩmarĩria na ngĩmera maũndũ marĩa matũire mahithĩtwo kuma hĩndĩ ĩrĩa thĩ yombirwo. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ũthamaki wa Ngai no ũthiaga na mbere gũkũra, na ithuothe nĩtwĩtĩtwo tũtuĩke a kũnyita itemi, nĩgetha tũtwarithie na mbere mawega ma ũthamaki ũyũ. Na angĩkorwo nĩtũkwenda gũgatũrania na Yesu Kristo tene na tene, no nginya tũtũre tũrĩ ehokeku mũtũrĩre-inĩ witũ, na tũtigatĩe kana kũhoya ngai ĩngĩ tiga o Ngai ũrĩa twaguũrĩirio nĩ Yesu Kristo. Ngai kĩhoti-othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩgũtuĩke. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kando rurumo kiesheko.